Andwa kuma mwena wa Rift Valley. Oja, turogaga ni mwena wa Rift Valley. Kuringana na uthuthuria uria wikitwo ri, gicigo kia Mount Kenya nikio gitongoretie, gikarumirirwo ni Northern and Rift regions. Ndumiriri irauga ati kuma mweri 28 kana tariki 28 mweri wa 11 mwaka wa 2018 ginya mweri 7 mweri wa gatatu kana tariki 7 mweri wa gatatu kurerekana andu aria magunikite na higo ici ni andu akuma Israeli 37 marumirirwo ni andu akuma DR Congo 8, Uganda 8, Burundi 6, South Sudan ni andu eri na ni kuri umwe kuma Japan. No andu aria maheanite kana mendetie higo ici ciao muno ni andu agicigo kia Mount Kenya. Niki maheanite kana mendetie higo 103 nao akuria mwena wa Rift, Northern Rift 97, Rift Valley 86. Haya, ni kuri na andu angi kuma Nyanza 39, Eastern 26, Coast 18 na Western ni anatu. Ni kuri gwekirwo kana hari hindi gwekirwo kidney transplant icigana inya one day. Nio menye ati andu aya maraumaga maburi ma nanja magoka na gukaheranio tondu uheani wa higo to kuya mundu gwitwo kuria na ciro ndimanyitithanie maheane higo. Ni kuri thuthuria ubataraga gukorwo wikitwo uhoro wa compatibility hihi ni kuhota kuingirana. Jeff angeheo higo ya muhia wa Maina ri ona wakwa okirimaine na korona maumite itura rimwe ri ni kuruta wira ni kuratuika ati ino ndeto ya hithuranirio ni marwa maandikirwo kuma kuria bururi wa kundu gugwitwo ni Israel. Arwaru akwa mokite makauga ni moka kurigitwo guko na ni kuracokire kwiyumiria nake makiuga ithu twayanire tugiciria ati no bia twaheo na ni kuratikira ati ithu ni turandagerio ginya higo kana makagura higo hari ciringi 200 ginya 600 tondu taru ucio wa kure ritubere ugaga we endeti yake 600 ma 50 akeneo 500. Riu aracokaga thibitari tondu hake andu ngithoma ri ni ratariria mathina maria ungitwika ati ni wabatara nigetha uhote gutwika ati ni waikara ukiri no gima mwega wa mwiri. Ndona atiriri ni gatagati ga ciringi 300 na 800 ni gubatara gukorwo na mbeca wigite handu tondu ni hutharaga ciringi 400 ginya ciringi 500 kuhuthira kindu gitagwo immunosuppressive medication na guthiaga lab test. Uguo ri ni koragwo ningi ukihuthira gatagati ka ciringi 150 na 250 ni tondu wa guthie kurigitwo mahinda ka mahinda. Ningi toria tirero utanakira hau tondu ni warigwo 500 wacoka wahuthira 600 kurigitwo. You must fight. Was it even worth it? Ni hathara nene. Na nona na waya aira othe aria maratuika marenda kuruta wira thiini wa ndeto ino ni matuikite ni marakirutirwo ni kana muno na magakirwo ni mekuragwo rwa ni kukire na gukiguoyohio na tugukihoka ati ni tugukorwo tugikinya gituna tuone uhoro wa uma wa ndeto no thirikari ri maundu maya magikwira ariki kwana kunya no kuria witu kwanerikana no menye ati mwene ri aturite thirikari ni tondu aturite ari mubunge kiuria ni atiriri thirikari no thirikari ndiroria atiriri irariko itu tukorona ruhonge rwa ugacero githi matiyo maundu macio no to uria turari na nyamu igwitwo riri ino ingi ya kuria Mombatha ginya Shakahora tukoragirwo no ni gutikaga ona kuori no gwakuruhanagio no goro wa wendia wa ciega thaa 2 cia rucini shesheni hakuhe nawe.